Na tũkaria ma cararũkũ na nĩgetha harĩa mũndũ atuĩka nĩ hakũmũguna tũkerana arauga ũguo nĩ tondũ nĩ aragunĩka, harĩa hatuĩka nĩ ha mũkenya tũgakiuga nĩ ma Kenyans nĩo marenda ũũ na ndeto ĩno nĩ mabatiĩ kana ndĩkĩmabatiĩ. Karibuni sana. Injinia, nyambie nawe na nĩgetha wĩragwo mũrigani ũkĩrĩ tha ũkĩgeithie mwĩroreri tũkĩmenye ũkoretwo atĩa. Ĩĩ, niĩ ndĩ mwega kabisa na nyambe ngeithie mwĩroreri wa Kameme rũcinĩ rwega na nĩ rũcinĩ rwa Ngai atũhe na ngĩcokerie Mwathani ngatho nĩ gũtũrehe hamwe ũmũthĩ na nĩ gũthiĩ na mbere gũgĩtongoria bũrũri ũyũ witũ. Ona kwĩna inegene, ona kwĩna kĩrĩa kĩngĩ, gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ. Gũkũ nĩ mũciĩ, gũkũ nĩ mũciĩ. Weekend ndirathiĩ kũndũ, ndĩrayoĩria na hwaĩ-inĩ ndĩrakĩna athuri makuma harĩa Garden Estate. Hwaĩ-inĩ tũracereka kidogo. Tũrarĩa Christmas itũ ira, tũrarĩire Christmas itũ ira. Tiakĩrĩ a tene mũno. No rĩu nĩ andũ mĩbango, nĩ mũndũ ebange njĩra ciake. Na wiki wiki ĩyo nĩ ĩrarĩ njega na weekend tũrakĩona maũndũ. Weekend ndĩrarorire maũndũ, ndona tũbica twa ambunge igana ũna makĩingatithio nĩ andũ Gũtũrwo. mĩcemanio-inĩ. Mũndũ witũ gavana wa Naikuru nĩ arageria gũthoma ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa bũrũri, arerwo aca, tũtirĩ na bata nayo. Tũtirĩ kĩ? Mũcokerie. Naikuru mũcokerie, tũtikũmĩenda. Nĩndaigua he mũmbunge wa na gũkũ, ndiũĩ kana nĩ Narok, watũmire 100,000 cia mathiko, agĩcokerio 102,000 Haya. na M-Pesa. Akĩrwo ithuĩ nĩ twĩbangĩte. Ĩrwo na hathara oya. Ĩyo na hathara oya cia gũtũma. Cia gũtũma cia na kũwithdraw. Namba cici cia gwĩkĩra betũrũ ũthiĩ nĩgetha ũcio ũgacokie ũkaruta ũka withdraw mbeca ciaku. Na no ũndũ ũrĩa wĩ wa bata nĩ gũtuĩka he karũgano kaheanagwo ka mũndũ wetagwo Henry hĩndĩ ĩrĩa kwenjagwo mining kũrĩa America. Mũndũ ũmwe acio itonga ikiuga atĩrĩrĩ, tũkũ introduce machine cia gwĩka atĩa, cia kwenja drill. No marĩu tuonaga drill tũkona tarĩ guo ndĩarĩ ho hĩndĩ ciothe. Mbere nĩ andũ mekaga atĩa, mahũraga na ibũi. Ciatuĩka nĩ drill nĩ gũka rĩ, o ta ũrĩa tũiguaga Kenya maũndũ gwekĩrwo nĩ tekinoronjĩ nĩ gũka rĩ, tũkarũrũka. Aya arutwo wĩra makiuga acha, nyamũ ici tiko ĩ mwene akĩmera ĩhĩ, ici nĩ gũteithia kĩ efficiency ya wĩra, ũruti wa wĩra nĩ ũkũhũtha na inyuĩ mwĩthomithie ũhoro wa macini. Makiuga acha. Ũcio heni akiuga nĩ ngũkuonia itingĩruta. Magĩtwarwo macindane na macini dididididi, nake no kũhũra areka atĩa? Arahũra. Arahũra macini, yahũra maita merĩ matatũ rĩ, drill bit ĩkiunĩka, mwanake akĩrĩkia kũhũra ihiga. Andũ makĩmũhũrĩra rũhĩ mũno tondũ nĩ onania we no arute wĩra wega gũkĩra kĩ macini. Macini. Ĩno marahũra rũhĩ rĩ, mwanake nĩ kũgwa agũire agĩkua. Rĩu nduĩ cia mbunge nĩguo kũrathire, maracerehikeire ũcindi, no ũcindi ũcio nĩ loss kũrĩ o tondũ ona gĩtĩo kĩrĩa marahetwo nĩ kĩrekire atĩa, nĩ kĩrathirire, to mob justice te ĩyo mararĩa nayo nĩ ya thoni. Ta nyitĩrĩra rũthoro, tũgũcoka ndeto ĩyo tondũ no hĩndĩ tũraumĩte harĩ ĩyo, ningĩ nĩ twacoka rĩa kerĩ. Na kwĩra gũtirĩ mũndũ ũthomaga na rĩene. Okay. Tamba no tũthiĩ Mũrang'a, ndũmenya nĩo maranengerwo. Ati prof, how are you, sir? Good morning. I'm well, thank you. I'm well, thank you. And how are you? Niĩ ndirĩ na kanae. Hey. Ta geithia mwĩrori tũmenye Mũrang'a mwatũkĩria kĩ. Kĩu gĩtĩ gĩothe nĩ gĩa gĩtĩ kĩrĩa kĩroka. No nginya thiĩ njembete. Gũtirĩ na thĩna, ndũrĩ ndakĩheo nĩ ũrĩ ũkaga kũnyua gacai gwakwa. No rũcinĩ kwanza. No niĩ ũndũ Aya, Karen. ngũka niĩ gatĩ kau ndaheo, no ndakĩigua nĩ ngũkĩheo. Kanyũmba kau karaikaraga Gachagua tondũ nĩ ndĩramenya ona no ngahagũrwo. Rĩu ajumbe matikang'ara kũu. Atirĩ wĩra no ka. Marĩũkaga kũu weekend, magĩthiĩ tũthabarĩ twao, makagera kũu nĩgetha gũtirĩ gũngĩkerwo ca Makahe cia moige aca ũyũ rĩ. Ũyũ gũtirĩ kũndũ agũthiĩ. Tũtingĩrĩa tondũ nĩ atũroraga. Siasa nĩ nditũ mũno, nĩguo ndĩreciragia over the weekend, na weekend ĩno ndĩroigire ndi kũndũ ngũthiĩ. Ona ndirĩ maũndũ manene ndĩrekire tiga gũikara thĩ tu gwĩciria. Rĩmwe nĩ ngiraga ũguo. Ngeciria nĩ kũ bũrũri ũyũ ũrorete na nĩ kĩĩ. Na gũtirĩ gĩcicio kĩega gĩkoragwo ta history. Ũguo wakorwo nĩ wathomete article yakwa ya Sunday, ĩrarĩ a little bit complicated. Tondũ mĩtugo ĩrĩa ndĩrona twĩ nayo rĩ, at every turn, nginya ũmũthĩ warora Raila na Adani na macio mangĩ mothe, it all fits in, fit in. Nĩ ndarĩkia haha hĩndĩ ĩyo, hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩga, ngĩaria ũhoro wa Happy Valley. Na Happy Valley nĩ kuma ngũcia maumĩte haha Naivasha. Ĩgathiĩ ũguo ĩringĩte Nyahururu, Laikipia area ĩyo yothe ĩkarigĩrĩria Nyĩrĩ. Nyĩrĩ nĩyo yarĩ capital, Three Tops. Na Aberdares ĩyo nĩyo yarĩ capital. Na ũcio warĩ marĩ athũngũ arĩa metagwo aristocrats, yani madaraka mao mamonaga nĩ ũndũ wa ũrĩa maciarĩtwo, tondũ maciarĩtwo from royal families, na indo iria marĩ nacio, mĩgũnda ĩrĩa marĩ nayo, na hinya ũrĩa menaguo wa wathani nĩ ũndũ wa connection yao na queen na prime ministers. Ũguo nĩ andũ a land, wealth and power, mĩgũnda, ũtonga na wathani. Rĩu andũ acio nĩ magĩthire hau makĩagana mũno nginya queen, ona gĩtũmi kĩmwe kĩa Kenya gũkorwo independent arĩ enough nĩ ũndũ wa mĩtugo ya andũ acio. Ona mambĩrĩrie kũragana tondũ marĩ na mĩtugo mĩũru mũno ya gũtunyana mĩgũnda, gũtunyana atumia, na gũtunyana power na deceit, na nginya kũragana nĩ ũndũ waka. Rĩu athũngũ acio matiarĩ aingĩ mũno, tondũ athũngũ othe hĩndĩ ĩyo by that valley marĩ kĩndũ 21,000, no marĩ andũ 21,000 nĩ nginya thĩ yothe yaragia ũhoro wao. Rĩu wagĩcemanio nao ũkorio, kĩhumo wĩna mũtumia kana umĩte Kenya? Tondũ ũyũ wa Kenya kana wĩ ũhikĩte kana ndũhikĩte was not an issue. Rĩu mbete ndĩrĩ ũndũ yoigaga. Rĩu na njĩra nguhĩ, rĩu over the weekend nda reflect, ndĩrona ithuĩ nĩ ithuĩ tuoire mĩtugo ĩyo. Wanyita mũthũngũ akĩehera tũkĩtigwo na kĩ nayo, tondũ warora andũ aitũ othe, maũndũ marĩa marario ũmũthĩ nĩ ũhoro wa mĩgũnda ĩrĩa wĩnayo, nĩ ũhoro wa ũtonga, Mbeca cigana. Mbeca cigana wĩna tũindo we ĩ ũguo wĩna kanyamũ. Rĩu kaigua atĩ nginya arũme rĩu tũtiĩtagwo beautiful, twĩtagwo handsome, tondũ wĩna you have something in your hand. Handsome. Handsome. Gũtirĩ kĩrĩa, you cannot be beautiful. Eh, okorwo wĩ handsome, na wakorwo ndwĩ handsome, rĩu we gũtirĩ mũndũ ũngĩgwĩtĩkĩra. Rĩu mathĩna me hau. Nĩguo reke twambe tũkeithie eroreri, tondũ ĩyo yuma wa prelude, na njokie ngatho nĩ ũndũ wa kũnjĩta na gũkĩnjũria ũrĩa ndĩrekaga weekend. Weekend yakwa ĩrarĩ meciria, tondũ ndĩrageria gwĩciria mũno kĩrĩa kĩngĩtũma Gachagua hagũrwo arutĩte wĩra ũcio arutĩte, na ngacoka ngeciria nayo mbara ĩno yao na Ruto naguo marendanĩte ĩroima kũ, na o ta ũrĩa mbara ya Uhuru na Ruto yagire, tondũ yo ndarigirwo yoima kũ, tondũ nĩ andũ ma nginya mekĩra nguo ihanaine, thuti ihanaine. Rĩu ngwĩciria ũhoro ũcio nĩ ũkwenda meciria, na nĩgetha tũcoke twĩcirie atĩrĩrĩ, nĩ kũ tũrorete ũguo tũkĩaria na mũthikĩrĩria na mwĩroreri o handũ marũma, tũkorwo tũkĩrora maũndũ macio, tondũ kuma ũmũthĩ rĩ, mũgĩkũyũ rĩ, kana mũndũ wa Mount Kenya arorete kũ? Tondũ wona rĩu atĩ Gachagua we mwene nĩ etĩkĩrĩte nĩ ekũhagũra ũndũ wake, tondũ Raila na itĩ makĩria 35. Nĩ Ruto ũratũhagũra kana nĩ Raila ũratũhagũra? Raila nĩwe wĩna aingĩ. No, no, yes, we need to ask the question. Na nĩkĩ kĩragirĩtie kwaria ũhoro wa kũhagũranwo gũtanoka thirikari ĩno ya broad based government, nĩgetha rĩu tũkĩambĩrĩria kwĩbanga tũmenye Arũme kana yarĩ andũ a agreement. Andũ a Mount Kenya rĩ, tũkamenya tũkwĩbanga rĩ, tondũ Uhuru atwĩrĩte ũyũ nĩwe mũthuri ũrĩa ũngĩtũma bũrũri ũikare wega. Gachagua nake agĩtwĩra mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Ruto nĩwe ũngĩtũma bũrũri ũikare wega. No gũkorwo atongoria aitũ matireciria wega ũhoro wĩgiĩ rũrĩrĩ, tondũ gũtirĩ andũ erĩ matwĩrire na twi recent, amwe magĩthikĩrĩria Gachagua na Ruto, arĩa angĩ magĩthikĩrĩria Uhuru. Niĩ ndarĩ mwena ũcio wa gũthikĩrĩria Uhuru. Mathiĩte atĩa rĩu? Tũrorete kũ? Tareke tũ reflect, tũmũrĩke ndeto ĩno tũtanathiĩ kũrĩ ĩno ya mũthee. Tondũ nake ena maũndũ arokire namo. No no, ta reke twambe tũthiĩ harĩa tuma mũthuri ti Alex. Yes. O haha prof aroiga andũ arĩa marakĩinũkia, okay, nĩ arehe pas ũhoro ũhoro wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Raila Odinga on the table. No ta reke twambe tũ focus na andũ aitũ na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Thĩinĩ wa weekend ĩyo tũraria ũhoro wayo rĩ, andũ maigana ũna nĩ maragiririo gũtwarĩria. Susan yagire kũheana ndũmĩrĩri ya president mathiko-inĩ, arerwo mũcokerie. Mũndũ ũgwĩtwo Kuria aragirie kwaria, arerwo "Ah, ah." Gongo irerwo banda. Kwenya gũthiĩ kũrũma cuba ciake igĩrĩ ithatũ, akerwo ũyũ ũkanyuĩra mũciĩ. Iro Kana na andũ acio mũrarĩ nao. Kana acio mũrarĩ nao, ĩyo nĩyo kambĩ yaku, thiĩi mũkanyue nao. You see, ndeto ĩno rĩ, thengia ya deputy president gũkorwo agĩũtia thayũ, tuma na mũndũ gwĩtwo Kĩmani arauga kaĩ kũrĩ ũndũ Gachagua arona, no rĩu rĩ, maũndũ macio mathiĩte na mbere rĩ, kaĩ tũtathomaga mũthuri ti Alex Mwangi, kana nĩ Kenyans maratũtuĩra ũru? Rĩmwe mũndũ akĩaria no amenya nĩ kinya handũ ũkaria ma. Ah, thĩna witũ wokire harĩa twatuĩkire, ndĩraria andũ a kĩrĩma, tũgĩtuĩka andũ arrogant. Ũĩ kiugo gĩa gĩkũyũ kĩa arrogant? Tuge kwĩra gĩthũri. Kwĩhũra gĩthũri. Kwĩhũra gĩthũri. Tũgĩtuĩka andũ a kwĩyenda mũno, tũgatuĩka ona macira marĩa maingĩ ma bamĩrĩ kũrũa moimaga kĩ kĩrĩma, kuma o haha, kuma o haha Kiambu nginya Meru. No ithuĩ tũmenaga, nĩ ithuĩ tũtemanganaga. Mũndũ na mũrũ wa nyina. Mũndũ na mũrũ wa nyina. Na andũ aingĩ nĩ mataranagĩria, nginya atongoria meho matuĩkaga me gatũ marũa ma nyina mao nĩ ũndũ wa indo ciatigirwo nĩ ithe. No no nĩkĩ gĩko gĩkĩ ũru? Tũkeyenda ona tũkamena Ngai. Ũgacoka warora ona makanitha-inĩ andũ arĩa aingĩ mapasta arĩa marahenia andũ, tondũ nĩma nĩ kũrĩ aingĩ marahenia andũ matirahunjia, ũgakora no kĩ no mũndũ wa kĩrĩma. Tũgacoka tũgĩgĩa ũkoroku. Korwo nĩ mani cia mĩgũnda no gĩko. Ũkoroku ũtarĩ na harĩa ũrĩ. Nĩyo yoiga atĩrĩrĩ, nĩ tuoreire kĩ nyamũ ĩyo Happy Valley, tũkamĩtua nĩyo ĩtũtongoretie. Rĩu maũndũ maya matatũ moka rĩ, tũkaga morality, tũtirĩ na morals cia kwenda cia kũhota kũrũgama. Na hau nĩho tondũ rĩu wathiĩ wakorwo wĩ arrogant, ũkorwo wĩ selfish, wakorwo nĩ wĩyendete, ũcoke ũkore ũkoroku, nĩ kuonania atĩrĩrĩ, kĩũndũ gĩothe kĩrĩa ũreka no mũhaka ũgũthwo ngundi yake ya nda. Rĩu twaria ũhoro wa imwana gũcinwo kĩni rĩ, ma MP aku rĩ, nao no maracinwo kĩni. It's the same habit, na habit ĩyo nĩ njũru mũno, tondũ nĩ tũmaga ona hakiri ciaku ciage gwĩka atĩa, gwĩcirithia mũno. Rĩu andũ aitũ rĩ, mara react nĩ kĩũndũ kĩu, ĩ mũngĩgĩkwo atĩa atĩa ũguo, no nao mangĩheo kĩndũ rĩ, Noguo. No magwĩka atĩa? Magũcenjia. No makũhorera na meke atĩa na macagũrane. Niĩ rĩ ngoragwo ngĩ na weekend ĩyo nĩndĩra reflect mũno, ngawish narĩ korwo kĩũndũ gĩkĩ rĩ no gĩthiĩ na mbere, nĩgetha tũkinye handũ tũtige gũkuo wana, tũtige gwĩka atĩa, gũkuo wana, tondũ nĩ njugĩte maita maingĩ na kũrĩ mũndũ ũranjũririe ira kawonete atĩa, ngoiga ona harĩa professor aroria Uhuru na Ruto makamahĩtanĩtie nĩkĩ, ngamwĩra ngoiga niĩ niĩ ndũire njuga matiahĩtanĩtie, matiahĩtanirie, nĩ kuona monire twathiĩ hamwe ndwĩcagũrwo ũra, tondũ no ye deputy until June 1st mwaka wa 2022, gũtirĩ mũcemanio wa nation Ruto atarĩ ho, na Ruto nĩwe wa introduce kĩ my brother, my boss. Hĩndĩ ĩyo andũ ao rĩ marũĩte na kũrĩa thutha na Uhuru, ona ũngĩthikĩrĩria ndamũrumaga. If you, truth be told, nĩ agwetaga tangatanga, icigo icio ma Ngai ndamwĩra, nĩ agwetaga, no ti kĩ ti direct ti ũrĩa andũ mamenanĩte mangĩka atĩa, mangĩrũa. Rĩu hau niĩ meciria-inĩ makwa nĩho tũrĩ na ngerekano ĩyo ya gũtuĩka nĩ twatuĩkire tũhũthĩrwo whichever way we go. Tũtangĩcoka na thutha tũcokie rũĩ mũkaro, nĩgetha twĩyũrie atĩrĩrĩ, tũgatiga rĩ gũtuĩka arrogant, tũgatiga rĩ kwĩyenda ũguo twĩyendete, tũgatiga rĩ gũtuĩka greedy? Nĩ ũrona andũ marendia mĩgũ marendia nĩ mĩgũnda marendia, magatunya andũ mbeca, na mũndũ akarũgama na tũkamũcagũra ta MP. Rĩu ona rĩngĩ nĩ mamenyete wathiĩ weka ũrĩa wothe ũreka, njĩra njega ya gwĩthambia nĩ gwĩka atĩa? Gũthiĩ na andũ ũmahe mbeca magũcagũre. He mũmbunge wohetwo mĩaka 67. Cira ũcio nĩ ũrateanĩirio na arĩa makonfamĩte nĩ ekire atĩa, nĩ anyitire mirioni 300 atatwarĩte mbembe ona ĩmwe. Nĩ ũrekire atĩa? Nĩ ũrateanĩirio on technicalities. Koguo the truth is on the chopping board, na hau nĩho ũhoro ũrĩ rĩu. Maũndũ macio ũrona weekend nĩ reflection ya macio. Andũ aitũ rĩ, tũngĩhota gũcoka na thutha one minute, twĩciria tũngĩka tũngĩthiĩ harĩa tweragwo atĩrĩrĩ, mboco yagwa thĩ rĩ, tũkenyũrana. Tũcoke hau. We have no alternative, we have to go back there, tondũ ta rĩu rĩ, Ũmenye na kwĩna na ngwĩciria political analysis nĩ gwĩkwo nĩ akũndeithia Peter rĩ. Warora maũndũ maya mothe rĩ, ĩrongoreirie 2007, exactly the same. 2007 twarĩ na nyamũ ĩtagwo 41 against 1, na mwĩbangĩte rĩu inyuĩ gũgakorwo within on the one kũrĩ marehetwo mbeca mamũhũre inyuĩ internally. Koguo na inyuĩ wanu mũrĩ agarũkanu. Mũrĩ mũgagayũkanu, so you're finished. Tereke professor, tũrĩ oro hau rĩ, twambe tũrore ndeto ĩno ĩratiga leadership ya kĩrĩma na njĩra ĩhana atĩa, tondũ gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na mũtongoria whether kwĩragwo nĩ ũkabira kana ti ũkabira. Wathiĩ kũrĩa Nyanza, Raila Odinga ekuo. Wathiĩ gwĩ Kalonzo, nĩ ũkũmakora gũkũ mwena wa Ikamba-inĩ. Thiĩ kũrĩa ũgũthiĩ nĩ ũkũmakora. Leadership ya gũkũ, nĩ tondũ wa ndeto ĩno yothe ĩrathiĩ na mbere rĩ, ĩgũtigwo ha? Ti gũtigwo ha, tondũ ũroria kĩũria kĩu like it's about today and the future, na nĩ kĩũria gĩa gĩtũthumbũrĩte mũno kahinda karaya, tondũ hĩndĩ ĩrĩa Kenyatta oimaga obici rĩ, tũcoke hau thutha hanini rĩ, kwarĩ na mĩario mĩingĩ mũno ya nũ ũgũcoka handũ ha Kenyatta, no Kenyatta we mwene ndoigire nũ ekwenda, no nĩ arekereirie Moi, na Moi nake agĩsupportwo nĩ group ĩrĩa to a great extent Kenyatta angĩendire macoke ĩta Kibaki, tondũ nĩ gwakĩendaga na arĩa makĩũĩ history ĩyo from the corridors of power nĩ moĩ Kenyatta ndarĩ na thĩna na Kibaki ona hanini, nĩ amwendete. So it was not by mistake atĩ Kibaki atuĩkire deputy wa Moi. Ũguo nĩ ũhoro woĩkaine, no rĩu haro citũ ciambĩrĩirio ha immediately Jojo na Kibaki ngurubu ya Jojo na ngurubu ya Kibaki kĩambĩrĩria gũthothana. O hĩndĩ ĩyo ngurubu ya mũndũ ũgwĩtwo Biũ wa Koinange na that other group nayo nĩ yaikio nja, wakorwo nĩ ũkũririkana. So tũkĩambĩrĩria rĩu kũgĩa na kwaga wathani ũgwĩtĩkĩrĩka bũrũri wothe. Tũgĩũka 1992 ithuĩ nĩguo twagayũkanire mũno, tondũ gwakĩrĩ andũ a Kibaki mwena ũyũ na andũ a Matiba mwena ũyũ, na ndũkagweta angĩ tondũ to makĩrĩ ho. Ngwĩciria Kikuyu presidents, presidential candidates cia 1992 ciarĩ nyingĩ mũno. Koigi wa Mwere marĩ o kuo, aingĩ marĩ kuo. Rĩu 1997 nĩguo mũgĩkwambĩrĩria gwĩciria nĩ ũndũ wa kũhũrwo 1992, nĩ wahũrwo 1993, 1997 nĩ twahũrwo kũrĩa Laikipia mũno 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 na Njoro. Then andũ makĩambĩrĩria kwĩyũria nĩ tongorio ha nĩguo ma rehabilitatire Kibaki. Kibaki ndarĩ kũndũ athiĩte kana kũndũ atũraga. They rehabilitated him at that time, tondũ ona andũ aingĩ mũno makĩria Kiambu na Murang'a, shame on us, tũtirĩ wacapotaga Kibaki, twacapotaga Ngiru. Nĩ hau oh, kĩndũ tondũ nĩ ndirikanaga ngĩthiĩ Mombasa around seven, it was around 12th of December hau ũguo, ngĩcoka 2022 nĩ ndakorire mood nĩ cenjetie. No tũkiuma gũkũ andũ othe meugaga nĩ masaa, ona ũngĩũria mũrathe matonyire na ciama icio cia masaa, ciatonyire na ciama ingĩ, tondũ that was the mood. Twaigua nginya gaitũ nĩ tũrarega. Rĩu twacoka andũ macoka kũ embrace Kĩbakĩ thutha mũnene mũno na makĩmũ embrace wa too late, tondũ andũ arĩa matũire nake nĩ andũ a Meru na andũ a Embu na andũ a Nyĩrĩ. Rĩu ũguo hĩndĩ ĩrĩa thirikari yokire, the rest had basically to rĩu tiga mũndũ ta Njenga wa Karũme makĩrĩ arata ake kuma gatene. Wenda ũngĩendire gũkũ Mũrang'a na Kĩambu no ũthire kwĩ Mĩcuki kana ũthiĩ kwĩ Njenga wa Karũme, tondũ acio nĩo marĩ andũ a Kĩbakĩ kuma tene. No ũguo ithuĩ tũtiheaga ũtongoria witũ gĩtĩo. Kerĩ, tũtihotaga kwĩgaya na njĩra ĩroneka. Rĩu kahinda-inĩ gaka rĩ, Uhuru wa Kenyatta ngwĩciria nĩwe mũtongoria ũrĩa ũrathurirwo nĩ Gĩkũyũ na Mount Kenya yothe ĩ united. Na rĩu ciana citũ iria ciarĩtwo ciũĩ Mũgĩkũyũ ndagayũkanaga, tondũ mona Uhuru atĩ Uhuru oka Mũrang'a ithuothe nginya arĩa tũtarĩ ateti tũgakorwo twĩ hakuhĩ nĩguo tũmũhete gĩtĩo. Aoka Kiambu the same. Rĩu na njĩra nguhĩ rĩ, tũkoiga atĩrĩrĩ, Uhuru we mwene akiuma in power, akĩrĩkia gatĩna gake hau nĩho twatere na athuri, wakorwo nĩ athuri arĩa akũrũ gwĩciria matiataranĩirie, tondũ Mũgĩkũyũ arĩ mawathani maya merĩ, arĩ ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ na harĩ mũthamaki. That's the way we have. Na ũgĩthiĩ ciama wakorwo nĩ ta ciama cia athuri, ũgĩkora kũrĩ athamaki no kũrĩ chairperson nĩwe ũikarĩire gĩtĩ. Na njĩra nguhĩ, maũndũ ma ũmũthĩ, mũtaratara wa ũmũthĩ na ũrĩa tũgũthiĩ na mbere wĩkagwo nĩ mũndũ rĩu acio maikarĩire itĩ, akaheo mũthĩgi wa ũtongoria. No mũthĩgi wa ũthamaki ũkoragwo na ũrĩa kĩ na I can say certainly mũthĩgi wa ũthamaki kana Gachagua arĩ ho kana ndarĩ ho nĩ wa Uhuru, tondũ nĩ mũthamaki wa itũra, tondũ nĩwe ũngĩhota gwĩta andũ maigana ũna na mamũthikĩrĩrie hau. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Rĩu kĩrĩa twĩ nakĩo haha rĩ, nĩ atĩ tũtiahotire gwĩtĩkĩrana atĩ nũ ũgũikarĩra gĩtĩ kĩa Uhuru ehera. Ũguo na mbara icio ũrona cia Gachagua igĩthiĩ na mbere nĩ continuation ya mbara iria tũrarũaga na 2002 ikĩrĩ tofauti. Githĩ ndũiguaga kũrĩ kũndũ kwahũranagwo ngundi nĩ ya Icũng'wa? No mũcenanie ndiarĩ kuo. 2022. 2022, kũrĩ handũ hahũranagwo ngundi, kũrĩ mũndũ wahũrirwo ngundi, wahũrire nire ngundi. Githĩ to ũhoro ũcio ndwakĩrĩa? Tũtikariganĩrwo mũno tũtikatuĩke ngĩrĩ. Mbara ĩyo nĩ ũrona ĩgĩ-continue, tondũ hĩndĩ Icũng'wa kũrũgama harĩa ararũgamire aroiga ũrĩa aroigire na mũndũ ũramũthikĩrĩirie marakara macio ararĩ namo, tondũ arĩa nĩ marakara mũno no nginya mangĩkorwo mena gĩtũmi na kĩhumo harĩa maumĩte. Yes, rĩu ũkona rĩu nĩ Gachagua tuge, tondũ ũrĩa kũroneka Senate, na nĩ ngũcokera hau Senate, ti Ruto ũkweheria Gachagua, tondũ Ruto ndarĩ na ũhoti, tondũ kwĩ na ũhoti angĩamũheririe tene. Mũndũ ũrĩa ũreheria Gachagua nĩ Raila, tondũ nĩwe wĩna itĩ cia Senate na nginya cia mbunge. Nĩ ũraiguire andũ ake mararĩ na marakara gũkĩra nginya Ruto. Ũkarigwo nĩ atĩa twamekire kana nĩ atĩa mekirwo nĩ andũ a gũkũ kĩrĩma-inĩ marakarĩte mũno. Ona ndũngĩhota gwĩciria, ndĩrageragia gwĩciria harĩa Uhuru aikarĩte ũguo akĩrorera mbica ĩyo na ũrĩa ageria gũthaitha andũ na njĩra nene maikĩrie mũndũ ũcio kura, agerie kuoya andũ ake akĩmekĩraga kũndũ nĩgetha tuoneke tũrĩ national. Rĩu nĩ tũkwenda tũcoke mbara nginyo, tuge atĩrĩrĩ, gũtirĩ wanyu ũkoima na kĩ Na njĩra. Na njĩra. Gũtirĩ ũkoima na njĩra na gũtirĩ ũkuaga agacoka. Ĩndĩ tiguo na gũtirĩ rĩmagĩra ĩrĩa ĩngĩ. Rĩu ũhoro wa kwĩragwo ĩĩ ũkabira ũkabira, ndũreke ũke, ndũreke tũtuĩke akabira nĩgetha tũrĩmĩre ciana citũ. Rĩu ũtongoria ũrĩa tũkwenda from now onwards ti ũtongoria wa kũhe andũ keni, nĩ ũtongoria wa kuga hau nĩ wa nginya na ndũkũnginya rĩngĩ. Aya, uga gũtirĩ ĩ mũkanye kanyaga. Ah, kanyaga. Kanyagĩra gũtirĩ. Ah, na gũtirĩ wanyu ũkoima na Na gũtirĩ njĩra. wanyu ũkoima na Gũtirĩ, njĩra. yes. Ndiũ harĩa gĩkũ gĩanjirie gwĩcirĩria hau. Yes. Tũtige gũcagũra mũndũ na tũramenya ona tũngĩrĩra ndangĩtũhe iria no atwongithirie kĩrĩu. Ah, Rĩu tũgĩcokereria thĩinĩ wa ndereti ĩno, maũndũ maya maroneka tarĩ mathiru o toguo professor aroiga, mũthuri ti Alex Mwathi. Na hena mũndũ ndaigua ũraramũrwo mũno ũrarĩ preferred kuoerera from Riggy, no nĩ eroreire mbara ĩgĩthiĩ na mbere. Twarĩrie kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X Kameme TV Kenya, kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo. Nĩ gũcira tũracira tuiga nĩ noru. Ndakwĩra ti atĩ nĩ gathĩnjwo, ndĩrakwĩra tu mũrĩmi ũcio nĩwe ũkũrora ng'ondu ciake wega, nĩkĩo yanora. Nĩ wa guoko gwa kũnorithia. Ndĩna mbia nĩ ngũkũnengereria gwĩthũkĩra star 317 hash, star 317 hash. Kĩrĩ gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000, ũcagũre box ĩmwe harĩ icio ithano na nĩgetha wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩngĩkinya 500,000. Star 317 hash, ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000, cagũra box ĩmwe harĩ ithano nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra kĩmanjĩka kĩngĩkinya nginya 500,000. Box ĩna kĩndũ gũkũringana na ĩrĩa ũgũkorwo ũgĩgĩcagũra. Oya, ngwĩragwo ũtamĩrithĩtie nake ndakĩrĩ atiga gũkĩhanda. Ndagĩka 24 ciũkĩte korwo gĩkũnengereria mbeca, mũthuri ti Alex, na no ndĩrathiĩ cia Dani na Raila Odinga. No reke tũbe tũrĩkie ici na preferred. Kũratuĩka kwĩna andũ arĩa preferred thaa ici mwere, tondũ actually mĩario ya Gachagua nĩ kuonania atĩrĩrĩ, nĩ arona rĩu maũndũ nĩ mathiru thĩinĩ wa Senate, tondũ ira arakorirwo akĩaria ũhoro wĩgiĩ igoti, nĩ tũmwĩhokete mũno na nĩ tũĩ nĩ mũkũruta wĩra mwega. Then wacoka na haha thĩ ũrakora rĩrĩ, kũrĩ andũ arĩa marakĩgweta gwetwo governors, maybe Kang'ata wa igũrũ, Kindiki rĩu atheti ndarahutio handũ, ndaragwetwo handũ. No kũratuĩka kwarĩ na mũndũ ũrĩa warĩ preferred wa Ruto ũgwĩtwo Ndĩndĩ, no nĩ areroreire mbara araga kũmĩrũa. Nyambe njuge atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua rĩ, na mũkenya ũrĩa ũngĩ wothe rĩ, nĩ arorete behavior ya Senate. He kũhagũrwo kwa ma nĩ mahagũrire mũndũ ũgwĩtwo Waititu, nĩ mahagũrire mũndũ ũgwĩtwo Sonko. Sonko, nĩ mahagũrire mũndũ ũgwĩtwo Wambora. Maitanga maigana. Maita matatũ agaguthũka igoti, igoti rĩkamũika atĩa, rĩkamũcokia. Nĩ marahagũrire mũndũ ũgwĩtwo Kawĩra, ũthũ ũcio ũkĩrĩ igoti-inĩ. Oya, no nĩ aracokirio nĩ igoti. Ũngĩthikĩrĩria, ũngĩthoma katiba ya Kenya, ũrona Senate ĩ igoti, igoti rĩa kũrora beyond reasonable doubt. Woiga atĩ Gachagua nĩ oire hoteli ya Tritop kuma KWS, ũprove na rĩtwa rĩa mbere hau, kana nĩwe ũtwistĩte maũndũ kana ndatwistĩte maũndũ. Wa mbere accused nĩ agũra hoteli ĩyo bunge, ndagũrire, nĩ lease oete. I'm using that as an example. Oh, yeah. Number two, nĩ kambuni ya andũ arĩa maratuĩka allegedly nĩ ciana ciake, nĩ tondũ sheria ndĩaciumaga maũndũ anything allegedly. Rĩu rĩ, ciana ciake nawe rĩ, nĩ mũndũ ũmwe? Aca. Gĩceria hapana, ũkinya mĩaka 18 yũ mũndũ different. Njui ihũre. Rĩu niĩ ingĩthiĩ njie, ingĩthiĩ njie ũmũthĩ, ndũngĩ blame baba. Aca. Mũthemba ũguo ũrĩa wĩ harĩa garden, nĩ ndakũgeithia mũno baba. Ndũngĩthiĩ wĩke atĩa, ũmũ blame. Rĩu hau nĩho Gachagua arorete akona Senate ndĩrĩ yatũmĩka ũrĩa yagĩrĩirwo. Mathiĩ gũthikĩrĩria, mathikagĩrĩria gĩsiasa, tondũ ndaiguire mũmbunge ũmwe hĩndĩ ĩyo mbunge maragia rĩ, moiga hatirĩ bata wa kũ prove anything as long as nĩ yarĩtio. Actually nĩguo maugaga. As long as nĩ yarĩtio na nĩtwaiguanĩra ithuothe nĩ wega, Matira- nĩ sawa, hatirĩ kĩ. Meaning there is just mob justice. Ndamerie handũ, ndametire handũ mob justice, mũmbunge arara aranuma. For the first time in my 20 years gũthiĩ kwaria mĩario, I walked out. Live show, I walked out, tondũ ngĩgĩikara haha mũndũ anume. Ah, nake we nĩ wiki ya kũrumwo. So Kacio nĩ arona Senate nĩ mob justice, o ũguo Peter aroiga, ĩgũthiana na namba iria ciĩho, na ciakorwo namba iria ciĩho ci itirĩ mwena waku. To Gachagua athiĩ harĩa Karen rĩ, ndethomithirie na mũrũnawe kũgĩra gwĩtaga andũ every Gwĩtaga weekend, magoka magakuo na wheelbarrow. Ndiũĩ kana wona wheelbarrow gatarĩ wĩra warutagwo. Wathiĩ mũgathiĩ. Kĩrũgaga ũguo tarĩ andũ magucagia nĩgetha kũngĩkoimĩra ũndũ rĩ, wĩna andũ a gũkwarĩria. No njugaga atĩrĩrĩ, tiwe ũtametire, nĩ ũyũ wa Karen amenyire thiri agĩthiĩ na mbere kũmeta kũrĩa kũnene. Ndũkĩagĩrĩirwo ũhĩge onawe ũmete, ona wagĩrĩirwo ũhĩge ũmete. Mauma gũkũ magoka gũkũ. Ũtangĩmeta rĩ, magũgĩkũnina. Ah. So rĩu harĩa nĩ arona ndarĩ na numbers. Rĩu no athire kĩ Igoti, nĩgetha igoti rĩkorwo narĩo tondũ igoti rĩtingĩruta wĩra wa siasa, rĩkarora kĩ? Facts. Facts, yeah, sure. Na rĩngĩtĩkĩra kũrora facts, rĩkwanjia kũria ciũria icio ndĩroria. Okay, no akomborie hoteli ya KWS nĩ ng'ania ena lease agreement, ĩĩ nĩ cainĩtwo nĩ Gachagua? Acha, mũrakĩmũrehera mbere itũ atĩa? Nĩ innocent arĩ na kĩ? Rĩu rĩ, hau nĩho arona ĩno nĩ mob justice, o ta bunge ĩrĩa ĩrarĩ mob justice, na akona biũ biũ nĩ magwĩka atĩa? They will not bother with facts. Hĩndĩ ya hĩndĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Kawĩra, no ũmene Kawĩra irrespective, but mũndũ wothe wathikĩrĩirie yũririe atĩ haiya kandũ mathikagĩrio mageka ũũ, matirabuata kĩ what they have heard. So nĩkĩo ũraigua agĩka atĩa, akĩaria ũguo, na akona nĩ igoti-inĩ agwĩka atĩa, agũthiĩ. Rĩu rĩ, tondũ ũndũ ũyũ nĩ mũndũ mũbange rĩ, ndiũĩ kana nĩ ũraiguire, ngwĩciria nĩ Wandai ũroigaga, onao nĩ maraikia njano, makoiga tondũ nĩ tũkũmũhagũra rĩ, ndaroiga ahota kũhagũrwo. Tũkũmũhagũra. Tondũ nĩ tũkũmũhagũra next week rĩ, ĩno nĩ CS, tondũ nĩ kũmũhagũra next week rĩ, already nĩ tũhete Ruto ũmwe witũ na nĩ mũtumia, tũkamenya nĩ ũragwĩtwo tondũ nĩ agwĩtĩtwo maita maigana ũna. Ti Wanga. Nĩ agwĩtĩtwo maita maigana ũna, ahota gũkorwo nĩ Wanga kana akorwo nĩ Ngilu, nĩ mũtumia tũkũmũhe. Kũu nĩ njano ĩraikio, but andũ arĩa makoretwo makĩario nĩ mũndũ ta Kindiki, nĩ manoiga Ndindi Nyoro no nĩ acokire na thutha. Ũcio ũngĩ wagwĩtagwo kidogo kidogo nĩ gavana wa Wa Murang'a. Wa Murang'a. Kĩrĩa umetaga atĩa, wĩtaga atĩa? Kang'ata. Gũkũ gũkũ gwa Itang'a, ĩ gũkũ gwa Itang'a. Gwa Itang'a no nake kũraina kamũcemanio, arerwo nĩ mũtumia we areraire deputy wake we twagũtũma kwĩ Twagũtũma. Kwĩ Kang'ata nĩ gavana witũ twendete mũno, na nĩ tũraigua nĩ ũraheo gĩtĩ kĩau. Kĩa Gachagua. Kĩa Gachagua akĩoya nĩ tũimanwo, nĩ tũimanwo. So hena karũgano kau that there are many people. One day aroigire mũndũ ũrĩa ũkwĩka atĩ ũkũnominĩtwo akanaunzwo hĩndĩ ya Kenyatta Day, ĩtagwo Mashujaa Day, akanaunzwo mũthenya wa kĩ wa Mashujaa Day. Nĩ tũgĩetereire tũkĩone kana nĩ Koguo ma. No kawiki kamwe. Aya, Prof, tũrĩkie ndeto ĩno na mũhwo wa mũico kwĩ Gachagua. Ndeto ĩno rĩ, nĩ hũthũ mũno. Mbere mbere ti Gachagua wĩ on trial, twambe twĩcirie ũguo. In parliament na senate, it's not the Gachagua on Gachagua, no. trial, it is the country on trial. It's a new constitution, gatiba ĩno njerũ nĩyo ĩ on trial, tondũ twamĩhokire atĩ nĩ ĩkanina mathĩna maitũ mothe ma gĩciaca. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ ũkona atĩ kwĩna twĩna confusion haha, tondũ ndũĩ kana Raila nĩ leader wa opposition, rĩu arerwo haha nĩ leader wa opposition akĩaria ũhoro wa Adani. He's a core principle, broad based government, tondũ ena minister kũrĩa thĩinĩ. Bread based. Ĩno ya bread based government kana broad based, ndũĩ ona mũgate ũcio wa broad side ithe tũĩ we mũgate ũcio. Nĩ wa broad. Either way no mũgate, ndũramenya nĩ mwena ũrĩkũ arĩ. Na njĩra nguhĩ rĩu ĩgatũrehera thĩna na njĩra ĩrĩkũ? No ngeciria institution ĩrĩa squarely ĩracirithio nĩ senate yo nyene. Gachagua nĩ kũhĩtũka arahĩtũka, no ĩrĩa ĩracirithio nĩ kĩ? Nĩ senate. Ũmenye ithuĩ nĩ twageririe kũmĩkĩra, 2010 twageririe kũmĩkĩra ĩtuĩke upper house ũrĩa ikoragwo ihana kũrĩa America, tũkĩremwo nĩ ũndũ wa mbunge, tondũ ambunge nĩ maregire na kĩraitũ akĩnjĩra, "Professor, tũtikagera gacĩra kau, tondũ twagera kau, ambunge nĩ mekũgũithia katiba ĩno rita rĩa kerĩ." Wamenya nĩ mamĩgĩithĩtie 2005 kĩrĩa kĩa marigũ na macungwa. Rĩu nĩ ũndũ ũcio senate ĩngĩrũgama na ũma na ĩtuĩke ũrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩ igoti, ĩthiĩ icio cia Gachagua one by one, one by one, ĩgĩthathaũraga na ithuĩ tũkĩiguaga, ona ithuĩ nĩ tũkamenya kana Gachagua nĩ ahĩtĩtie kana ndahĩtĩtie, tondũ nĩ igoti rĩa kĩhoto. No mũtitimũrano ũrĩa ũrarĩ gũkũ bunge rĩ, ũronanirie bunge ndĩngĩhokwo nĩ mũndũ, na noguo financial bill toguo marakegerete na maũndũ maingĩ ĩrarega kwĩhokwo. Nĩkĩ? Tondũ Ruto nĩ ekire ũrĩa agĩrĩirwo gwĩka ta mũtongoria, wagĩrĩirwo gũkorwo gũtwara mbunge ajumbe aku aingĩ mũno nĩgetha ũkameraga ũrĩa megwĩka. Nayo hau akarehe nyamũ ĩrĩa ya neutrality kana Neutrality ya mbunge nayo ĩkaga kana impartiality. Ũguo rĩu our governance system ĩna crisis kana ĩna gathĩna ka mũthemba ũcio. Rĩu twauma hau rĩ, rĩu andũ marehoka igoti, na nĩrĩo Gachagua arehoka atĩ igoti nĩrĩo rĩkũruta wĩra. Igoti narĩo rĩ, ndũĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na andũ ake kũu, gũkũringana na ũrĩa gũkoragwo gwĩkĩte atĩa kũhana. Ũguo igoti ũrĩhokaga rĩatua, no ti hĩndĩ ĩrĩa rĩtatuĩte. Na ndũngiuga atĩ ũkwĩhokera igoti kana ũnjĩre nĩ ngũkwandĩkĩra ceki, tondũ igoti nĩ rĩgatua na rĩkahe mbeca. Aca. Wanyandĩkĩra ceki nĩ ũndũ wa irio thũkũmĩte. Rĩu mbũgũ iria ndĩrona igĩũka iria tũngĩikia ũhoro wĩgiĩ nũ ũgũthurwo, ũmenye mbere mbere ona kũgweta andũ no gũ confuse andũ meciria. Na kũgweta andũ acio aingĩ nĩ gũtwĩra tũriganĩrwo nĩ Gachagua nĩ athiĩte. Niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, reke twambe twĩtĩkĩre Gachagua arĩ ho na ndarĩ kũndũ arathiĩ. Na Gachagua agathiĩ athiĩ. Ũrĩa kwĩragwo it never, it's not, not over. yet over until the fertility sings. Guo tugaga kũrĩa South Africa. Nginya mũtumia ũcio ũinaga agakarũgama auge ririri ndathiĩ athiĩte. Tondũ tũtingĩtĩkĩra. Kerĩ, nĩ tũ andũ marendwo makũrĩrĩre meciria. Ĩno ĩtagwo psychological warfare. Andũ makũrĩrĩre meciria. Mwambĩrĩrie rĩu debate ya Gachagua tondũ nĩ akuire rĩ. Ũraigua ndakuĩte? Nũ ũkũmũgaya? Na Mũgĩkũyũ ndagayagwo arĩ muoyo. Mũgĩkũyũ ndagayagwo arĩ muoyo. Reke tũtigane na ũhoro wa Gachagua. Rĩu ũgatuĩka Kang'ata, rĩu Mũrang'a gwitũ nĩkuo kwerekeirwo mũno. Nĩkuo kwĩte niĩ ona ndĩho, ndĩho list-inĩ ĩyo, no ndigũthiĩ. Nĩ ndarega. Wĩtwo ũrege? Ĩĩ. Ũtige nyama hĩu? Ti kũrega ndĩrarega ĩ, tondũ rĩu Kwaca nĩ ĩrĩa ya iguku. Tondũ rĩu ndirĩ, tondũ rĩu Gachagua ndagĩthiĩte rĩ, angĩthiĩ na gũtuĩke nĩ gweka atĩ rĩu gũtuĩke rĩu wathani ũrĩkũ, rĩu ũcio nĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu nĩ kĩamba kĩondo kĩerũ tũramba. Na ngwĩciria macio nomo meciria Kang'ata arĩ namo. Ngwĩciria Ndindi nĩ arageria kwĩbanga na njĩra nene mũno. Na nĩ ũkuona kamwana kanini karageria gũtuĩka strategist atĩ ko gatirahota gũikia, gatirahota gũikia kura, ĩgĩikio mbunge gatirĩ kuo, kũrĩa mĩario ĩkĩario gatiraria, gakirĩte ta igana rĩa mbũgũ. Haya. Nĩ ararumirio mũno arerirwo nĩ kĩguoya atĩ nĩ orĩra mbara. Ĩĩ, no to gwĩkwĩra rĩu ũndũ ũyũ no gwĩkwĩra ndĩragĩkwĩra. Rĩu no nĩwaigua strategy ciake iramwĩra ndagakorwo ho. Nĩgetha ndakanatuĩke kana akerwo ũrĩa Icũng'wa arerirwo. Rĩu wacoka warora gĩũthi gĩkĩ gĩothe na tũtige kwĩhenia, gĩũthi gĩkĩ gĩothe nĩ kĩa Raila. Tondũ Raila nĩwe egũikara thĩ na andũ acio wega wao nĩ maragia, matikiraga. Nĩguo mwathi ũrĩa akwĩra, wega wao matikiraga. Magiũka mbara mokaga makiugaga mbu. Ũguo matikwĩhithagĩra. Ũngĩthikĩrĩria rũgano rwa Rwanda Magere na arĩa angĩ, mokaga makĩhuhaga coro. Rĩu magũkorete. Rĩu akorwo nĩ ũramenya nĩ ũkũhota kũrũa ũkameterera, wakorwo ndũkũhota kũrũa ũgathiĩ, magakorwo Kora. ũtarĩ mũndũ. Harĩ maũndũ matatũ marahanĩka haha. Nĩ kũratuĩka Raila erwo athure rĩ, ahota gwĩciria athure mũndũ wa Mũrang'a. Of course ti Kang'ata, ahota gũthura Peter Kenneth. Peter Kenneth, yeah. Ĩyo ahetwo akamweka kake aheo. No athure mũndũ ũgwĩtwo Wanga nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa ũtumia. Kana we mwene arũgame ehere Senate, tondũ ndena gĩtĩ enakĩo. He's not a leader of anything. Ehere atonye kĩ thirikari as deputy. Atarĩki, yes, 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 yes. Nĩ egũtonya atakĩrĩ kĩndũ kĩmũgirĩtie atonye. Na no kuoyo kuoyo na caine na eke atĩ ai Raila Amolo Odinga nĩ ndetĩkĩra nĩ niĩ makamu wa rais, no cio ũke atĩa? Ũthire. Ũthire. Ndakuna na Wangarĩ. Wangarĩ ũkũ? Mũnini wake. Akarũa. Wow, Karũa ndarĩ handũ arokĩra, Kalonzo ndarĩ handũ, Kalonzo ndarĩ handũ arokĩra kũringana mathabu make. Arĩa makuĩte nake ũguo. Ĩĩ, ona kuona Raila no wĩke atĩa, no ũthikwo nake. Ũcio nĩ ũhoro waku wĩ wiki. Raila ndarĩ ya kũrĩa. Ndarĩ ya kũrĩithia, no ya kũrĩa. Ya gwake gũtirĩ ya kũrĩithia, no ya kũrĩa. Rĩu ũndũ ũrĩa ũngĩ wa mũico ũgĩcoka ũrore, Ruto we mwene no wone ndekwenda gũtuĩka overexposed. Oe Mudavadi atuĩke rĩu deputy. Ĩyo ĩgũtuĩka nĩ compromise. Na ke Raila nĩ akarega tondũ Mudavadi nĩ amũkararirie. Na ndangĩhota kũmwatha. No no etĩkĩre tondũ nake Mudavadi kũrĩa mũciĩ nĩ amũrĩte mĩri. Ndarĩ na mĩri. No rĩu ũkĩrora Oparanya Na Mudavadi mbara ĩ handũ harĩkũ? No ũthiĩ wone actually aya amwe marokire gũkũ ta Joho, ũmwe wao acio marĩ minister akĩoywo atuĩke kĩ deputy. No kende matige kwĩhenia mũndũ ũrĩa rĩu ũrathana, the ruling, the ruler ũmũthĩ nĩ Raila. Haya. Na nĩ athana kahinda karaya mũno tondũ na thirikari ya Uhuru hĩndĩ ĩno hĩndĩ ĩyo no ũrathanaga na njĩra ĩngĩ nene, no hĩndĩ ĩyo at least ndararĩ na mbunge aingĩ ta ũrĩa tondũ Ruto nĩoete ambunge maigana ũna atikĩra Mount Kenya. Uhuru nĩ ahotire kũmũtame tondũ ona itĩ cia ministers ndakĩheirwo, bata we no kĩrĩa aheirwo agĩkira. No rĩu thaa ici mũthuri ti Alex engineer, rĩu now we dealing with engineers now, na ma engineer nĩmo mamenyaga wagĩrĩru wa nginya kambuni, capability ya kũruta wĩra. Na ngĩkwereria rĩu nĩ engineer mwenzako ũrarutire ndũmĩrĩri arauga Adani nĩ Dani, Dani nĩ theru biũ. Dani ni Dani Dani. Augire ndĩrĩ karoro ka mũndũ, nĩ njega takĩ. Andũ marauga atĩrĩrĩ, ĩno nĩ ya RTGS, nĩ ĩrekire atĩ nĩ ĩramacuire. Hĩ, ũyũ bũrũri witũ ma. Andũ a kĩrĩma gema nĩ ũkũririkana nĩ twathire na Gema Association iria ciandekirie kũninwo nĩ Moi, na twaria ũguo Gema tũgatuĩka nĩ andũ akĩ a gĩkabira, no aya mathiĩ na tembea metanaga Tawe. atĩ tawe. Tawe. Ũcio ti ũkabira. Ĩyo nĩ movement. Ti nĩ movement, no ĩno yanyu rĩ Nĩ nĩ ũkabira. Ũkabira. Nĩ ngwĩcia hĩndĩ heragwo itherũ, tũige itherũ hĩndĩ merũka. Oya. Ithuĩ tũkorwo tũnyitane rĩu andũ agema twanjie gwĩcirithia ũrĩa tũngĩtwara na mbere. Nĩ ũndũ mũhũthũ, no nĩ ngũheire maũndũ macio matatũ. Rĩu nĩkĩo ũrona andũ magaĩrwo indo maka accept everything. Gũtirĩ mũndũ woragia, gũtirĩ, tũtirakinyĩte ha kũria kana Adani nĩ mena ũigĩrĩrĩku. Tũtirakinyĩte hau, tũrarĩ o harĩa atĩrĩrĩ, gwathire atĩa gũgĩtuĩka noe Adani tu? Tenda ciekirwo rĩ, kwĩ mũndũ ũngĩ waobete kũruta wĩra ũcio? Hau nĩho twarĩ. No rĩu tondũ ũyũ nĩ mũndũ wa siasa rĩ, na RTGS kana M-Pesa nĩ ĩraingĩrire rĩ, eherie maũndũ macio mothe marĩa ũngĩcambũra ũũ. No rĩu akiugaga Adani ĩna ũigĩrĩrĩku. Last week kwĩna riboti cia nanja atĩ account ciao cia iria cia Swiss nĩ irafreezirwo cia Adani nĩ ũndũ wa ungumania na money laundering. Rĩu haha ithe wao akĩmera, hii si baba yangu, ithe wao akĩmera atĩ andũ acio nĩ aigĩrĩrĩku rĩ, mabũrũri marĩa moĩ kũrora mũndũ mũigĩrĩrĩku rĩ, marauga nĩ mũkora. Same time rĩu angĩkorwo nĩ mũkora e Switzerland rĩ, can you imagine in Kenya? Kali. Can you imagine in Kenya? Wa kerĩ, nĩ mwega, plani nĩ njega, no nĩ merirwo atĩrĩ na minister agĩtĩkania nayo atĩ plani-inĩ ĩyo rĩ, kĩharo kĩa ndege gĩgakwo kuma 2029. Ambe arĩe iria njake mĩaka 5 atakũigĩrwo na ciringi, meaning mũrĩ akĩgu nĩ mũndũ oke gwaku akwĩre rĩu rĩ ũ mũgũnda rĩ, nĩ tũkaũ improve wĩ no mĩaka ĩno 5 rĩ. Baune. Abaune nyambe nĩme. Rĩu mbeca icio ima hau mũgũnda ũcio rĩ, nĩcio ũgeka atĩa? Ũka-improve nacio. Ũka-improve nacio. Tondũ Badi oririo kĩũria kĩhũthũ, tuonie contract-inĩ ĩno, oragio nĩ Onyonka. Onyonka. Tuonie Onyonka. plan-inĩ ĩno, agreement-inĩ ĩno, ũtuonie harĩa hagwetetwo mbeca iria Adani akũrehe. Investments. He couldn't answer because he doesn't have. Gũtirĩ. Ona icio ũiguaga atĩ nĩ akarehe 300 billion, akuna nĩ mbeca cianyu agũtũmĩra gwĩka atĩa? Gwĩka ũguo areka na mũmũhe mĩaka mĩrongo ĩyo ĩtatũ lease ya gwĩka atĩa, gũtwarithia na mbere. Rĩu rĩrĩa irakĩaria ira rĩ, niĩ ndaiguire ndahahũka nda, ndĩroria, yani twĩyende to that level, tũrĩ akoroku twakinya hau atĩ we don't care. Na rĩu tũkinyĩtie na he mũndũ ũranjĩthondekeire kanyamũ karĩa rĩngĩ ka 1 bilioni. Na ici nĩ 300 bilioni maragĩa na nĩ marĩte. By the way, nĩ wamenya ngathĩti-inĩ ngathĩti-inĩ haha nĩ wakuonanĩtio nyamũ ĩno ya SHIF. Safaricom yaheana yaheana proposal rĩ, yarĩ 48 billion. Adani aingĩra rĩ, gũtarĩ kĩndũ gĩcenjetie rĩ, ĩrarũga ĩratuĩka 104 billion. Koguo 56 bilioni nĩ cia gwĩka atĩa? Cia kũrĩa. Nĩ cia kũrĩa, nĩ cia kũiya. Na nĩo kĩarĩ atĩ makĩna efficiency. Mena efficiency ya kũruta wĩra, but their cost is more than double ya gũkũ. Ya ĩrĩa ĩthondeketwo nĩ mũndũ wĩ gũkũ Nairobi ũrĩa ũĩ maũndũ ma Kenya. Aya, Raila no tũgĩcokereria, tondũ rĩu niĩ ona nĩndĩraremwo nĩ kũmũtaũkwo, no rĩu inyuĩ tondũ nĩ mũgĩikarangĩte kũngĩra na ta rĩu nĩ mũngĩmwĩta metha-inĩ, nĩ njũĩ niĩ nĩ mũheagwo gĩikaro. Come we talk. Niĩ ngĩtũmbwo maĩ. Aya, Raila Odinga no, by the way, tondũ ta rĩu rĩ okay, ngũka na mbeca kũhĩtũkĩra *317#, *317#, ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na 1,000, cagũra box ĩmwe harĩ ithano nĩgetha wĩhotane ciringi 500,000. *317#, ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na 1,000, cagũra box ĩmwe harĩ ithano nĩgetha wĩhotanĩre 500,000. Ndama ya mũthia ya Rigathĩ wa Gachagua kũrĩa thĩinĩ wa Senate, kũroneka mũndũ ũrĩa ũmĩnyitĩrĩire nĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga, nĩ tondũ senators ake othe tu mangiuga aca, Gachagua ndangĩinũka. Nĩoka nĩ atwĩra ndani nĩ theru mũno, twendie kĩharo mĩaka 30 nĩ kwega mũno. Thitima nĩ maragĩcainire, health nĩ ĩno na ĩguĩrĩrĩtie andũ. Raila Odinga nĩ kĩĩ gĩkĩ arĩa tũgĩcokereria? Ndũgathiĩ kũraihu. Ũrerorera Kameme TV. Want to elevate your entertainment? Then add Showmax to your DSTV subscription at a discount. Showmax is not a TV channel. It's an on-demand video streaming service on showmax.com. To add Showmax to your DSTV subscription, simply use the My DSTV app. Select Add Showmax. The app screen will display the discount you qualify for. Now you can enjoy exclusive shows and movies you won't find anywhere else. Add Showmax to elevate your entertainment. At People Daily, we believe small actions lead to monumental changes. As we commit to a greener future, embrace simple steps. Reduce, reuse,